Othe bata nĩ arugamĩte na magũrũ rĩ. Nĩo? Aya. Nĩoke. Matirorio. Gũtirĩ mũtaratara we are welcoming. We are a warm country. Kujeni. Twendete ageni. Na rĩu ningĩ nĩ ũkũririkana nĩ tũranorirwo harĩa Sudan. Yes, tuko ndĩrakwĩra. You see, rĩu angĩkorwo nĩ ranũru kana nĩho maronire ngati kwega. Gwĩciria. Kwa maronire no gũthũke. Rĩu maraigire atĩ twĩnũi. Nagĩa ti kwega. Ndĩrĩ guo. Otire ambia cia nguo. Otire. Ati kwa saici mutire amukira mune kugura mutumba mukarega. Otire. Nginya cia Dithemba. Otire. Nenda ni Nurdin. No rure. Tha cia mwathanire. Nurdin nake kidogo kejwe ndigimwitikagia. Ni ahuthagirwo tondu hindu ingine ugire. Twakani. Ingine ugire ni ahuthirirwo. Ni akinoti. Riu onake radio tukware tukumwite. Ona tutiramenya kana no kuhuthio. Exactly. Eni. Hau uguo ni tukona ciuria kidogo. We ni ari question marks. Tondu ndatheririe ritwa. Kuguo nake ri ketuwe horo cio auga na with a pinch of salt. Ketuwe no tuge atiriri. Gutigakorwo mena negligence. Nigetha macoke moke kuraumu kungihoneka undu moke guturaumu. Gutire gikihingura mihaka uge kila mtu aingie. Ucoke uthie uhura wira itoi. Ati sisi ye bururi kia hinya. Coke wicirie citikuriterĩeti. Coke gatho. Tira mwathani ni wega. Mwathani utugitagĩra. Tondu nako hana uguo ma tutarihite nginya wocimeni. Mwathani ni aturangĩte. Tugitagĩra. Ona tutari iri itagwo mbwakari. Tutikoragwo mbwakari. Tutari nayo ri. Ngai witu. Ndakwĩra. No aturige no arigĩrĩirie thu itigatuko. Oh yes. It's okay gatho. Wonderful. Dai thia ngai Nĩ twagũtĩa mwathani o we mũmbi wa igũrũ na thĩ baba. We ũtũgĩrĩte igũrũ mũno mwathani twiga gũtirĩ na ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũndũ na ũmwe mwathani ũngĩhithwo wage nĩ tondũ we nĩwe watũmbire na kĩrĩa gĩothe gĩthĩ mwathani kĩombirwo na ũndũ wa rĩtwa rĩaku ona kana kiugo gĩaku mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahinda maya ma rũcinĩ. Thengio nĩ tondũ akĩheo kĩa mbura ĩrĩa ũheanĩte guothe bũrũri-inĩ. Nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku mwathani tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte. Ona nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwarahũra thayũ ona gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ baba tondũ arĩa matwaranĩte nawe arĩa matongoretio nĩwe gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo. Ithuĩ na mũrũrĩ witũ twahoya ũtũme twagĩrĩrwo nĩ mahinda na ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũtikethete gĩthaĩ. Right. Rũcinĩ rwega na rũthaka na rũrathime tũkĩrokanĩra nawe. Good morning. Nĩ tarĩki 13 mũthenya nĩ wa kerĩ kana tutaga mũthenya wa Tuesday na gĩthũngũ na haha nĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra tingĩ nĩ yarĩ kĩratha nĩ ngatho nĩ gũnyithania na ithuĩ na twakĩhoka atĩ nĩ ũgũtirithania na ithuĩ nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Niĩ ngetwo Agnes no sisi mwere wa Ng'ethe na twĩna mũndũ gwĩtwo Maina Kehumwa one and only kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Meri mwathani ndo Mwangi nake Maina nĩ yawa ngũnyita ũgeni ũrona nawe tũkorwo tũgĩkĩaranĩria twĩre kwanyu kũhana atĩa mwatũkĩria yake nĩ kurĩte tarĩa ndaire rĩ urĩte karĩte gakongoya yes nĩ gatũgweta gakoragwo gakongoyaga ngwĩciria nĩ icio cikaraga thĩ nĩ ndũ tũgunyũ nĩ gĩkũyũ nĩ kĩritũ rĩmwe tũgunyũ kana nĩ kũrĩ tũtambi tũtambi twĩkuo na rĩu rĩ nĩ kĩrĩa oga nĩ Tuesday kana Tuesday ti Tuesday hapana ai tukiwa ni Tuesday ai mundu niki ile tukiwa ni Tuesday wewe mwenao tadu Tuesday ile Tuesday mode leo ya Tuesday Kuringana wathire group of schools kana wathire school as a group kana ni polling center weta twire we mwirori nike githe ti Tuesday aya twarerie kuhitukira haria Facebook Kameme TV Kenya kule kwa exact Kameme TV Kenya kathini wa Facebook yako Maina Kehumwa ako ni Agnes no si Tuesday ni kuga atia Tuesday ni ndu ni Tuesday githe ti ona yandika watia ndakuri ni kwa ni ngira kirifeti ni mwana kirifeti eni oiwa niko wenda umire tu prefect kirifeti mo yandika watia ritwari wakeri wandika watia wakeri W nene asa
Retwa Tuesday ni andika watea. Wambia na T. U. Endelea. S D. Hauna hora igwa chu. Tuesday. Eni do tiro kiuga tiu. Do thiwe we Tuesday. Faster we hereire. Fatani tura. Nijuga as long as they try with them. Ni Tuesday yamo. No omenye ciana ici rathoma ihinda riri ra go correct. Ni ra kwira. It's not. Waginya kia ba. Wathani. Ni roriku. Cia pronounce gia Q. Egware. Ni ajua ru basi ni thina ri. Basi ni sira basi ya matuko mai. No gije tuthie na mutaratara ure maraki. Thina ni sira. Thina tilwe. That's not a problem. Thina ni mutaratara. Tono igwa icio na ici na ni ri cia ba. Karibu ni atia cia ici. Aka kaiti agando. No ati kihumo ni aratiga tu. Yes, it's Tuesday. Kemo thomagira kuinga. No na wewe. Ona ucio ni amenya. No ni Tuesday yeni. Yeni ni Tuesday. Auga ni Tuesday riu. Uyo twi hamwe. Riu ragano barekondi na magi. Asa murai ni Tuesday. No to akimiandikire na choose CHODEAY. Ikoro Tuesday, but as long as there's a T there, it's Tuesday. Aya. Neme mtaboini. Mama asa matia kuruta mahitia. Ona maruga nene marahera. Tondu maruga ni Tuesday. Gutire munyo ndi arutwo mahitia. Aria maragitani ni tura understand. The thing that's really. Na were marandika uria ndirandika. Kwandika ni Tuesday. Marandika uria ndirandika. Thina wanyu ni ku pronunciation. Tamuka. Thina wanyu ni gutamuka. Gutire mundu na thina fatane turaiguithania. No kwa andu anyu ni mugatishari na gutire mundu mora. No akimuri yani. Gutire mundu na thina. Ni wagithio. No cio. Ni andwa kuria Nakons. Nakons ni ngari cia guthie kuria Nairobi kire uthaya. Cia gwitu icio. Marigane ma stream live. Asante sana. Mkarabati gujie kayore aiga Mombaji. Mugatia. Turarorio. Tuomba salama. Atuambi. Tuko salama. Ni no handu isokagio no ru Mombaji. Oeri ni atucokerie kana gikonyo agiukire. Gikonyo ne wikati. Gikonyo ne arahuke. Oinaina William Erongo ni akugeithia na Ansinga orake na Rumoro na Wangu wa Pasenga muno cio mari gatia. Na githiji. Na Njoroge Kaimenyi makanika ke. Turi muru wa maitu etagwo githiji. Aya, okay. Aya. Charles Wadhava, good morning Kenya diaspora. We are Tuesday. We thank God. Mukopoa sana. Aki. Yesterday diti Bruno was good. Nagode mwarahurire wa mahurina Jesimaina wa Beovitam. Yes. Murati murani nao. Turali na mathenge mheshimiwa Wanyiri. Munyoro mheshimiwa wa Korea Kigumo. Na wa Kiri. Wonderful. Oh yeah. Umathire wega. Muno. Oh yes. Gikonyo thoka garo ni okira morning maina ke umo on sinzi. Good morning. Tuna watching Government TV from Kayole TD wega. Nituguti. Aigatiriri. Ona kitagu. Mwabaji jawabu ni hatuambi. Nimesema hivyo? Sasa Simono unajichocha. Si ni sawa. Tutulie. Mimi nasikia aje. Tulia. Uko right. Hatuambi. Uko right. For real, hatuambi. It doesn't sound right. Kazi ke press up. Yeah. Oya ona doge kemo. Akakara. Kijana wa mwalimu huko. Kijana mwalimu kijana. Eric Batika kwa mitambo. Good morning Professor na Dr. Nonisizi. Wako na visa tujo chonjo. Arahura Dr. Alice kama ukanyi na shiro wa Naivas ndi Eric Batika. Na kama kutoka maukanyi mitabo ini ndio kilete already. Aruga good morning. Dr. Hook is here with us. Good morning mai na tuwe hamwe muno Kikuyu na brandi nene. Githia Nonisizi muno no geje pita githina na shiro wa kuba siza. Kere kaito rai tukagatu na mbia gatu hamwe no kia muri gaturi arahururu jawanya mana kahuthwa chapo Kingero Tuesday ne kuga wa keri tefio ori andu mararia kamwagi anugatia Toro Kenya gatwitane tuheo thayo wa ngoro kana oguo mwathani no we woma niguo na mundu gitu githua kwina wa Kamacharia na Samuel Mushiri na Muthira Mary emakuyuka kia njogo na mundu gitu Samuel Mushiri onake emutambo-ini turatherera munyira ni akugeithia no amona na itheka muno makiria
Oh yes. Tuthi kijana mwalimu. Yes, tukimenya ura magatheti marakiuga ugitiri ugitari. The enemy within. Oh yeah. Aha. Kabisa. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria kunyitagania ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa rurire rucini ruga rwa kirathimo tuonegererio ni nyene ndiraigua andu makiuga ko kurite gukoira theru ni hunite mai tugacokia ngatho ni tondu kurire gucoka gukara na cirio igagikura o ikaguthuka oro kuguthuka marembura matikiuraga tucokerie nyene ngatho atuna kijana mwalimu rucini rwa umuthe niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri ria njuki muhungairwa tukorwo tugithathaura makiria maria mathite na mbere na gugikirwo rito gathire cito karibu sana kijana mwalimu igikira kuna mna gani igikira no mbura aha irathimo ikicie guothe ici Wauga karithi okay kongoe kurite karithi gakongoya o kau karithi gakongoya akio tika ne baba ari maya bururi ugire na thina muingi muno itiga ne breno atiri utha ici ni igwa mundu akiuga ona hena mundu ndaigwa ni andu manire na andu matithiga citage nyeni iria ciagiriire ici tunyeni turia tubange wega he muthuri utwarithagia nduthi etago muciri akwa haria 87 hau next to kama Texas ajira atiriri ni thiaga gukua ni ng'aragu ngai koiria mbura terere ukamera riu thaici ri mundu uri ukurarira ri no urigirwo ni rutere-ini ucio na tikiguta ucio ni ria ya gukua na rwani iyo yanagia nginya mirio ikanua mirio ikanua nganga ino ariko niki kiuru na ng'ombe no kana mburi nona terere ucio na togotia tondu twanaria managu ona no uri cicika no korwo wica ni tomako tukanie na ngima kugo no kia mtu wa ngima ri we urio ye ni ukuria we kwigari na no me atwari ya ciengo njamatu ndiraririkana ni mwani tageithia mwiroreri ona he muthuri wa kugeithia na by the way akoragwe mu Kalenjin no na igua Gikuyu na akoragwe chef okay professional chef nice no igua we chef
wa kuruga no nĩ kũrĩ professional rĩu nĩ professional Ũyũ nĩ professional. Ũngĩtagwo atĩa? etagwo Richard Kipchirchir Richard Kipchirchir. Ndagĩthĩka Richard. na athomeire kũrĩa Kabete Polytechnic agĩtuĩka chef na akoragwo harĩa mena Gerard harĩa Ola Harĩa Gĩtarũ. na anjĩrire anyandĩkĩra njĩra ũgeithie kĩhumo nĩ ndĩrakuona. Nimesalimika sana. na ũkĩgeithĩka cia Gerard Kũrĩa Karoki Gerard Karoki kũrĩa Energy Ola mena Karo. mena Karo Kawĩ na ũgeithĩke cia Kamawa Texas. Nimesalimika sana. na ũgeithĩke cia Wanyuike wa Kung'u Akiwa kule tu diaspora. na mbuthia wa taxi Zambezi. na ngwĩre atĩrĩrĩ he report ndona ndĩrĩ People Daily no ngathĩti-inĩ ici ingĩ I believe nĩ Star ĩrauga atĩrĩrĩ abortions rĩ nĩ cingĩhire ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ atumia nĩ marahũthĩra ndawa no ndawa icio ti safe kana itiramateithia koguo chances ciaku cia kuoha nda cirĩ igũrũ mũndũ aroha nda ũgĩtũmagĩra ndawa icio na nĩkĩo abortion ciraingĩa Tondũ cinginya kwĩ married. na by the way abortion iria nyingĩ cirekwo nĩ married women ti airĩtu. Ndiramenya nĩkĩ kũrathi kana athuri nĩ twaremirwo nĩ kũrera. Athuri kĩcio tũremetwo nĩ kũrera tondũ rĩrĩ ngĩthoma ngathĩti-inĩ yakwĩra atĩrĩrĩ cases nginya ingĩ mũthuri marateithania na mũtumia kũrera kũrĩruta na rĩu rĩ kamwana tũthiĩ he ndagĩtarĩ mũna ũcio nĩ ũkũruta wega. na by the way wĩke atĩrĩrĩ na wethe nĩwe nĩ ũhotaga gwetha professional tondũ ndakwĩrire twethere wakiri atwĩre Kindiki kana nĩ ndũĩ niĩ njugaga Kindiki nĩ imposter ndathurĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ona cikana rĩu ũgeta wakiri tondũ niĩ ndauga ndĩ kijana wa mwarimu na ũrĩa ndĩrona ũgeta wakiri nake agatwĩra atĩrĩrĩ kana Kindiki nĩ agĩrĩirwo nĩ ehere wabici na atũcokerie mbeca iria ahũthĩrĩte agĩtua deputy president. Rĩu hakinya haha birth control tondũ atumia aingĩ nĩ mareciria atĩrĩrĩ athecwo cindano rĩ kana ahũthĩra pill rĩ ndekuoha nda agekora nĩoha nda nake ndagĩtarĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ amwetereire nĩgetha athondeke mbeca nĩgetha akamũruta ihu rĩrĩkũ ihu rĩrĩ risk icio ciothe cioka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ndawa tũtarona wĩte rĩu health expert agĩkwĩre kana atwĩre ona ni njiguĩre ho nĩkĩkũra kabisa nĩkĩkũra twambire nĩ cia ũgitĩri tondũ naguo anga nĩ gũthũkire mũno. Twambie na ngathĩti ĩno ya People Daily tondũ NIS nĩ araririe kaũndũ karathitũra handũ ũrĩa Nurdin Haji tũrerwo Kenya's top threats na tũgacoerwo mapu nene mũno haha ya Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie namo tũgagĩcoerwo bũrũri wa kũrĩa mwena wa Sumarĩ wĩ harĩa mũhuro mwena ũrĩa nĩ ũgũkĩona tũgakĩrwo kwĩna ũgwati wa Al-Shabaab who are operating from some part of Kenya's land. Okũrĩa Uganda nakuo tũrerwo kũrĩ na ũgwati Karamagaka Kajong karĩ kuo Karamajong na koguo kwĩna kũratuĩka twambe tũthiĩ Ethiopia oro nakuo kũratuĩka atĩrĩrĩ Oromo rĩ matiratũkinyũkithia thĩ oro nao actually ithuĩ tũrigicĩirio nĩ itoi tathiĩ Sudan cierĩ Sudan ya rũgongo na ya mũhuro kai gwitũ kwega ariko atĩ gwitũ kwega no Tanzania Sudan ndũyona nĩ tũkĩũĩ nĩ kũrarwo nĩ RSF na SAF Sudan Army makarũa na arĩa magitagĩra president al-Bashir waikũrũka South rĩ kũu ona kũrerwo at the brink of war mwandĩki waku arauga atĩrĩrĩ gũtigĩtie hani South hanyeni na marigũ manjĩrĩrie kĩ manjĩrĩrie kũrũana no ona harĩa marĩ me hakuhĩ mũno na ithuĩ Ethiopia no akĩigua kwĩna arĩa kĩrĩa Oromo haya woka haha Sumarĩ rĩ gũgathũka makĩria
Somali no igukorwo na Al-Shabab nĩo kaingĩ matugiaga no umenye nĩ Al-Shabab nĩ masupportagwo nĩ Al-Qaeda na masupportagwo nĩ ISIS na icio ingĩ ito icio ingĩ woka Uganda rĩ no akĩmakora rĩu kũndũ kũrĩa tu tũngiuga twĩ safe nĩ Tanzania no ririkane okay no tuge Tanzania na Rwanda tondũ Rwanda mendete kũrũa mwena ũrĩa ũngĩ Rwanda mathiĩ na kũrĩa DR Congo nĩ Congo nĩkuo mararumania no umenye ona Burundi ti kwega koguo tuthiũrũrũkĩirio nĩ andũ othe mena thĩna wa mbara na gwĩ kũndũ kwendagio tũmĩcinga tũtũ tũnini tũtũ twĩtagwo small arms ndũĩ nĩ gũkĩrĩ mũcinga ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa experience mĩcinga ona wathiĩ kũripoti matirĩ mandũ akũu wa security ndũrĩ wacemania na AK no nginya ũkorwo ũgĩka atĩ mũno mũndũ o field mũndũ nĩ kũrĩ mĩcinga ĩrĩa mĩnene mĩcinga ĩrĩa mĩnene biũ ĩtagwo machine guns na he ĩngĩ ĩkoragwo ona ĩ ndege-inĩ ngari-inĩ mĩcinga mĩnene na nĩ kũrĩ ĩno ĩ gatagatĩ ta AK na nĩ kũrĩ tũrĩa tũnini tũpistol na tũngĩ tũninanini rĩu icio small arms rĩ nĩ cingagĩra mũno kuma mabũrũri maya mekĩ nanja maya mena insecurity ũngĩenda gũcimagwo mũcinga kana gũikara na mũcinga ũtarĩ na license no wone raithi mũno thĩinĩ wa mabũrũri maya na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ by the way Nonzizi nĩ uga ũguo Nurdin rĩ no wage kũmwĩhoka tondũ ripoti ta ĩno rĩ ndĩambaga gũikĩrio thũ wamiga open nĩ ũrenda kũmuonia matarĩ prepared atĩ niĩ ona tondũ ona angĩkoma gwakwa ndihingaga mũrango nĩ ndiganagĩrwo no okay anytime ũngĩkorwo no ũke no ũkome na nĩ ndĩragũrĩte TV njerũ koguo no ũke wĩgethe no ũke ũiye ũmĩire why nĩkĩ kĩratũma ririci report atĩ niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kijana Mũrimũ the kana he handũ tũratwarwo kana kwĩna rĩrĩ kwĩna kaũndũ monete makuga mambe manĩrire tondũ rĩrĩ nĩ nĩrarikana ũguo ndera Nonsizi harĩa thirikari nĩrahingũrire border na andũ maranegera mũno mambirioni ũyũ etagwo regional commissioner ũyũ na Tembea rĩu nĩ governor aranegena mũno arauga atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa ũgũtũng'ethera nĩ mũnene hĩndĩ ĩrĩa tũkweheria vetting thĩinĩ wa border citũ border ĩkaga atĩrĩrĩ kĩhumo ta rĩu nĩũkuona ũngĩthiĩ kũrĩa Isibania ũgũkora mũkuria ũrĩa wĩ Kenya ona nĩ wanini arĩa me Tanzania nĩ waingĩ wona waikũrũga haha Ruitũgitũ Maathai arĩa me mwena ũyũ wa Kenya nĩ wanini arĩa me mwena ũrĩa nĩ waingĩ ũguo rĩ gwĩ kũndũ tũceaga ta rĩu ona kũrĩa tũrauga ũhoro wa Pokot na Karamojong nĩ ũndũ wa common border rĩ o matiũĩ border ĩyo o nĩ family Baruya iria ci harĩa Busia na iria ci Uganda wahota gũkora nginya Baruya iria ci Uganda nĩcio nyingĩ gũkĩra iria ci harĩa Busia Jaruo taguo andũ harĩa othe me border-inĩ tiga ithuĩ rĩu twakĩhingĩrirwo kĩrĩma-inĩ rĩu ithuĩ tũtirĩ wa gũthiĩ no still nĩ ũkoraga Gĩkũyũ rĩngĩ wahota gũkora Naikuru Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ gũkĩra anybody else Laikipia the same tondũ andũ nĩ marĩ tendency ya intermarriage na gũthiĩ gwetha wandandũku na magĩetha wandandũku rĩ ndũĩ no marĩgĩkĩra mũhaka no marĩkĩra rĩu kũrĩa northern frontier kana northern region rĩ ũkoraga mwena ũrĩa wa north eastern rĩ andũ arĩa aingĩ nĩ Waria na Waria aya rĩ aingĩ wao maimĩte kũ maimĩte Sumarĩ no nĩ ũndũ wa insecurity rĩ kwĩ ito ciĩhithaga cigoka nao koguo ngiuga ndũkũmarora no wĩtĩkĩrie ito ici ikete cingĩre na nĩkĩo nao ciĩhithanĩtie rĩu nĩkĩo ũroria kĩũria kĩu atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩria mokage tũtekũmarora tũtekũmoria kĩũria as long as nĩ waingĩra nĩ tuona wewe wa Kenya tũkũhe kĩrĩa tũkũhe ID tũkũhe birth certificate
Riu nikio ndirakwira atiriri Nurdin Haji rimwe ri no akorwo ni budget aretha ta eno ererwa ya Ministry ya Defence he mbeca marenda ai no mahaka matuoni uria gwikuru muno muruga atiriri muruga kwanza kule kwa KDF ri matire ma upgrade the military equipment in over a decade the gia ukorwo kwina uthi wa na mbere muno makire technology ka advance maundu no ugaga uguo no wire mundu atiriri ruhio ruru ndiroka gutemana ruo ri ona ni rutuhu kaio gaka ndina ko ri na undu atuka mutiga muri andu airigurire na mu exposed kuri any threat egioka kumana na muhakoro wothe riu hau niho ndirakwira ni report ino ri ndiramirora ngona atiriri ina sinister motive tondu gutiri hindi ungithii ukiugaga ndire hinya wa gukuhura kahiu karia ndina ko ne gatuhu banga uria ndina guo ni mutuhu tatwira au aruga ati Haji warned of potentially catastrophic consequences riu tanjira ndo yaku ingiigua uguo to makianjia invasion ritwari rigithito muno ni ukiri catastrophic kuria aria no nguiguite mukiagu ha horo wa Tuesday ni kuringana na githungu kiria njui ri itago Tuesday ni ta guthura Tuesday na yari ngai ya bara teno riu ya Nurdin Haji yari ngai ya bara ona wathi kuria Germany ugukora Tuesday bado yari ya ngai ya bara Monday yari ngai ya mweri Wednesday yetagwo Wooden yari ngai ya wendo Thursday yari ngai ya ngirigaca Thursday Friday yetagwo Frigs Saturday ri ndiakire kiria ngai ya Saturn si Saitani Saturn the planet na Sunday ko ngai ya riua nikio ndiko icio cia nemirwo ate cia nemirwo uguo na no ugiciite uguo ndakwira koguo kiuga Tuesday nduhititie mundu eraiti nduhititie weraiti andu amane budget ya how many billions 40.7 billion 40.7 billion ni cirarehe thina na no ko nikio report ino ri irareho at this time ni haria tuga the end haria muico will justify the means okay riu ri ithu tirathina maheo mbeca ni manengerwo no riu ri nigituega guka mundu gwitwo Haji toguo akiuga ri ni afatara ona no tumere atiriri kihumo thiini wa economics tukianalyze ri security ko mbere ya ng'aragu kungigakorwo kwina thina wa security thirikari yambaga kudili na security kaba ng'aragu icoke ndirwo nayo baadaye tondu andu aya ona akorwo ni ahutu ri me secure me sawa mena thayu no mahote gwithukumira kana oguo tauga guthii rutere-ini no mundu no ahote guthii gwetha managu hau uguo na managu na thukuma na murenda ino murenda no anyita koguo security niyo heagwo priority na koguo tutikumoria ni mahe security priority kindu kiria megwika ri na ni turerirwo ni Gachagua ri maturorere haria heragwo confidential vote confidential ituikite confidential nikina ni bilioni magana maturorere hau ati icio itiroragwo tondu marakiuga bururi ndui na mbeca ri na tugi na wigiriki okay ticoka karatathi kana bemwe twabe tuthia he Ruto man ndamuona Faruk karatathi kana bamugwaja ri na tabruketio muno tondu he handu acogete gucera muno na guku acera andu ni mararigwo atiriri hi mugeni na gwatuikire mugeni ni ruwiri ndugiukire muno kuratuika muteithiriria wa President William Ruto mundu gwitwo Faruk Kibet kuria mwena wa Marava constituency ni gututhurite mawoni matiganite na andu makorania ni atiai akoretwo agicera muno kurumirira gikuo kia mubunge wao uria Malulu Ijendi na riu ri aikaria muno cio marona na ne mara mo accuse kana mara kumukwa kwito gukatia
nĩ marona ta he kĩndũ kĩrĩa aroka gwĩka maroiga atĩrĩrĩ nĩ arenda kũ influence nĩ arenda gũka na mũndũ nĩ arenda kuga nũ ũgacagũrwo mwena ũcio nĩguo matirĩ na gĩkeno na andũ acio kũrĩa no matwĩre kana nĩguo kũrathiĩ kũrĩa ground no ũngĩkĩona nake mũgeni nĩ agĩũkire mũno no wĩyũrie atĩrĩrĩ actually ũngĩkona mũgeni rĩu nĩ amenyire nginya harĩa ũrĩa mũhingaga mũrango na mũkahingũra na harĩa mũigaga cabi ũcio ti mũgeni rĩngĩ rĩu nĩ atuĩkire mwenyeji na aratuĩka aroka kuma rĩrĩa gwakuirwo rĩ nĩ aramenya IEBC tondũ nĩ ra constitute rĩ na nĩ wega ũguo IEBC ĩgũkĩri constitute nĩgetha kũndũ kũrĩa kwĩna by elections gũthuranwo go constituency ĩno rĩ nĩ kwĩrĩga gũkuo nawe nĩ aroneka atĩrĩrĩ ona ndaroka arĩ oika nĩ aroneka ta he candidate arenda kũmarehera tondũ mũkui rĩ ahari atuĩka arĩ mũrata wake mũno na koguo no korwo no arenda gũgĩkĩra mũrata wake ti gũkĩhanda itugĩ nĩ kũhanda na kũrora bikoni mwĩcitaga bikoni ici cia mũgũnda nĩ arenda kũhanda bikoni na ona ti tene erĩga April ĩno ararĩ kuo koguo rĩrĩ nĩ rĩa kana rĩu aracerete rĩu andũ aya magakĩrigwo atĩrĩrĩ mwanake nĩkĩĩ gũkũ na bũrũri ũkĩrĩ mũnene actually tarĩu recently April nĩ acoke nĩ athiĩte na tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ akorirwo akĩoneka kũ attack governor wa Trans Nzoia George Natembeya tũrerwo whom he referred to in very derogatory terms as he accused him of meddling in Malava politics. Nderoga tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ aramwĩra we ona wathiĩ kũrĩa ndũraria ũrĩa kwagĩrĩire tondũ Malava constituency rĩ most likely marenda yoywo nĩ UDA twĩ hamwe na rĩu mũndũ ũgwĩtwo governor rĩ ti wa mwena ũrĩkũ ona korwo Raila nĩ aingĩririe kũgũrũ kũmwe thirikari-inĩ rĩ Natembeya endaga unity ya county yothe actually Murembe nation yothe na nĩ athiĩte wega nĩ ageretie rĩu koguo rĩ haha harĩ actually nĩwe governor tu ndĩrona wĩna popularity nene mũno ũhotete magavana maingĩ mathiaga gĩcagi ona matiĩtaga no ũyũ nĩ ahotete gũthiũrũrũka region akĩmaiguithagia na nĩkĩo wonire nginya akĩrumwo no ũririkane hĩndĩ ararumwo na nĩkĩo ũrona nginya Faruku agĩka akĩmwarĩria ũrĩa kwenda na nĩ acerete tondũ kũrerwo wĩra wake nĩ kũ pop in pop out nĩ mũki we nĩ mũthii nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũririkana tũkĩrana ũhoro wa ground mũndũ agaturia maru agathikĩrĩria ũrĩa thĩ ĩrauga ground ĩrauga rĩu wona waga gũthikĩrĩria ground rĩ nawe wĩ kũu rĩu reke matirikane aya rĩu nao aikia kura tio magũkĩbanga nĩgetha makĩmenye nĩ atĩa rĩu rĩ hena mwanake ũyũ wĩtagwo Lex Masai nĩ ũkũmũririkana karatathi oro kaũndũ kathame oro hau tondũ wĩira nĩ ũraheanagwo igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mwanake ũyũ akorirwo akĩũragwo na ũmenye mwanake ũyũ oragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya finance bill hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũrĩa bunge ya mwaka ũcio wathirire mũndũ ũgwĩtwo Lex Masai nĩ ũmwe wa anake arĩa makorirwo kana mbeũ njĩthĩ makorirwo makĩũragwo na mũthuri harĩa arakĩheanaga wĩira kũrĩa igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mwanake ũyũ akĩhũrirwo rithathi na araugire nĩonire mũthigari akĩhũthĩra live bullets ndũĩ nĩ kũrĩ bullet maita merĩ nĩgetha mũtwĩroreri anyite ũrĩa tũrauga although mũcinga nĩ ũkoragwo tarĩ na no ũkũigua ta warathũka no ndũrĩ bullet ya kerĩ koragwo ĩ raba ĩrĩa ya kũingata andũ ĩyo nĩyo magĩrĩirwo kũhũthĩra mũno ti live na nĩ tũhũthagĩra mũcinga guo mwenyewe nĩ ũhũthagĩrwo gũikia rĩu tear gas na nĩ kũrĩ rĩu ĩyo live we mwenyewe arauga atĩrĩrĩ ũyũ witness niĩ nĩ ndonire mũthigari akĩrathũkia rithathi na ararathũkia arorereirie protesters na hau nĩho Rex ekate agwĩra nginya aka identify nginya ũthiũ wa
wa mũborithi ũcio na nĩ ũraririkana juzi tu noguo tũrarĩ na documentary ĩrageragia kuonania ũkarorwo nginya baji ũkarorwo mũcingo ũrĩa ũkuĩte ũkarorwo kikosi kĩanyu tondũ ikosi cia security nĩ irĩ nginya iratũ nĩ ngũrani baji nĩ ngũrani mũcinga nĩ ngũrani ngũbia nĩ ngũrani koguo no ũhote kũrora mbica ĩyo no menye ũyũ ti KDF ũyũ ti ta rĩu he arĩa mokaga matunĩhĩte ngũbia red berets ũngĩmuona ti atĩ nĩ ũgũkĩrigwo ĩno nĩ GSU ĩrĩa ĩtagwo red berets na o andũ meki kosi na no ũhote kũmenya na arauga atĩrĩrĩ Torex woragirwo kũrĩ andũ aingĩ mũno moragirwo na rĩmwe nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ o tũrĩ o gũkũ ũguo Kenya nĩkĩ gĩtũmaga gũtia investigate kana gũtia thuthuririo ona matirũmagĩrĩra ndeto icio nĩ cia matirũmagĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe wao aya nene magĩa na thĩna nĩ ũronire hĩndĩ ya were kwĩna andũ manyitĩtwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arathũkirie nĩ mũnyite na ndaiguire rĩtwa rĩake ndigũtinda ngĩanĩrĩra ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nawe rĩ wĩtagwo second class citizen no arĩ anene rĩ makĩria o mbere na ici tondũ aya borithi nĩo mara-implicatwo na andũ ũyũ tondũ mwĩrĩ arauga atĩ I never saw goons or gangs arauga atĩrĩ it was just the police and the protesters hĩndĩ ĩno Gen Z marĩ mĩgomo tondũ twakĩrĩ o gũkũ ĩti hĩndĩ tũragĩũkire Kenya tũraigua nĩ kwarĩ na mĩgomo we nĩ ũririkanaga ona rĩa mbere meragwo atĩrĩrĩ mena thimũ ya iPhone marathiĩ makĩoyaga videos na makanyua maĩ ma cuba na magakĩrĩa ngũkũ harĩa ũguo KFC makahũra thimũ na marĩ very peaceful niĩ nĩ ndirikanaga tũkĩũrania nao atĩrĩrĩ ingĩũka rĩ nĩ ngũinũka o ũrĩa ngũkĩte makanjĩra ũngĩtunywo kĩndũ ithuĩ tũnyitaga andũ tũgatwara na nĩguo mekaga kwĩborithi na nĩguo mekaga citanambĩrĩria kũingĩrĩra protesters gũtarĩ na guns nao moragia ciũria valid no harĩa rĩu gwathire mĩgomo yawe gĩkate ĩkĩingĩrĩrwo rĩu guns ici rĩ cioka thutha mbere-inĩ ona mathiĩte nginya harĩa Supreme Court na nginya makaheagwo irio na maĩ nĩ restaurant tondũ nginya restaurant ĩyo yenyewe mwene nĩ araigua nĩ ahinyĩrĩkĩire mũndũ ũrĩa wĩ biacara-inĩ ũmũthĩ kĩmũrio kĩrĩa barona kĩo Kenya kĩhumo rĩ nĩ aramenya ũrĩa tũrauga magoti nĩ maingĩhĩte na to iria wĩtaga shisha nĩ kũrĩ mangĩ makaingĩha ona boda to mũragĩaka rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũraruta wĩra no ndũrona kĩndũ nĩ ũraruta biacara no ũrĩa ũronaga mbeca ndũrona rĩngĩ rĩu nawe ũkeyũria kĩũria atĩrĩrĩ thĩna wĩha ĩgetwo overtaxation nĩkĩo mbeũ njĩthĩ maumĩrĩte bara no menye o acio mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ aingĩ me biacara-inĩ irĩkũ ici kũrĩa online nĩ ũkoraga ũngĩingĩra mitandao nĩo meko yothe ya social nĩo meko makĩgeria gwetha kĩrĩa tũngĩũria rĩ nĩ kĩhoto gĩkĩ kĩonekane na arĩa mekire maũndũ maya rĩ makorwo makĩnyitwo na gũtigatuĩke atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mũndũ twathomaga Animal Farm ĩno yandĩkĩtwo nĩ George Orwell agĩtwĩra atĩrĩrĩ he handũ hakinyire gũgĩtuĩka all animals are equal nyamũ ciothe nĩ ciganaine no but some animals are more equal than others gũgagĩtuĩka rĩu kũrĩ andũ mangĩtuĩrio nĩkĩ kĩramarĩire gũkĩra arĩa angĩ nĩ twagĩkorwo kũgerwo mũno makĩria nĩ tũthithinwo karatathi ka namba cigana karatathi ka namba 8 tondũ kũrĩa KICC nakuo kũrauma wa blue nĩ marakorirwo makĩhingĩrĩria tondũ KICC locks out MPs over 50 million debt na nĩ marakorirwo magĩkĩhinga wabici ciao nĩ tondũ ndũkĩũĩ ambunge arĩa matarĩ kũrĩa Bunge Towers mahũthagĩra KICC na kũragĩtuĩka hena thirĩ ũtakĩrĩhĩtwo wa kuma mirioni 50 naguo marakĩrirwo atĩrĩrĩ tafadhalini mũsikuja huku korwo nĩ niĩ onani noguo ingiuga na ũngiuga wakae mbali
tondu KICC by the way nä ndatigä atuo parastato na yambire kå recover nä Tuju hĩndĩ ya Kibaki no ũririkane KICC yaheanĩtwo gwĩ KANU tene mũno ndirikanaga tũgĩthoma nawe history ĩyo twamĩthomire anga 60k 69 mahetwo ihinda inene KICC ĩkĩheanwo gwĩ KANU no tondũ ndĩaheanĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩrĩa Kibaki aingĩrire kĩndũ kĩa mbere Tuju ekire minister wa tourism nä kå mä cokia gwä thirikari nä getha rä rä ä hå thä rwo conference center nä thirikari nä getha thirikari ä yonere mbeca akä mä cokia amä cokia rä ä gä coka ä gä tuo parastato nä getha ä rå gamä rä re na yonage mbeca andå arä a ingä marakä mä hå thagä ra rä hamwe na arä a maramä hå thagä ra nä aya a mbunge no matikå rä ha ä tondå marakiuga atä rä rä ä no KICC rä no ta ithuä ona ithuä twä mbunge twä thirikari-inä nä gwagä thire atä ndagä kå nengera kanyamå rä wagä tuga atä rä rä ona kanyamå kau no uma å kä rä nwanyita rä u haha nä ho contention ä rä rä u marakä rwo atä rä rä må tigå coka gå ka gå kå ndona må mbunge akwa nä mo andå arä a maraffectirwo na nä thirikari yagirwo gå kä rä ha tå tigakä ti mũmbunge ũrarĩha nĩ mbunge yo yenyewe nĩ mbunge ibatie gũkwekĩra nĩyo yagĩrĩire kũrĩha igwe makona gũtirĩ andũ me mbeca ta cio rĩ arabu actually mbeca ciao no cio itahutagio tondũ acio ndũĩ nĩ representatives na no makararie thirikari tũtigangwĩre kaũndũ kangĩ karatathi ka namba 6 Akenya arĩa makoragwo kũrĩa Saudi rĩ marĩ na thĩna manegenete mũno tondũ kũratuĩka makoretwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ gũkoretwo kwĩna racism nĩ rangi nĩyo na kũ-exploitwo ĩkũrutithio wĩra ta bunda torĩa tũronire kũrĩa ũguo Bama na nĩ tũrauga ona bunda nĩ tugaga ona nĩ irorwo angĩkorwo nĩ bunda tũtetagĩra ĩ mũndũ na kũragĩtuĩka ũtũũro wa kũrĩa rĩ nĩ different na ũrĩa andũ meciragia kũrĩa nĩ kũndũ kũũru mũno makĩria mĩrutĩre ya wĩra andũ makoretwo makĩnyarirwo ona ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩrwo kĩmwĩrĩ ũru na especially atumia kana mũno nĩ atumia actually aingĩ nĩ especially arĩa mathiaga rĩu mĩciĩ kũruta wĩra arĩa marutaga wĩra manyũmba na ndeto ĩno rĩ kana revelation ĩno yũkĩte nayo thirikari rĩ ĩkoretwo ĩgĩkiuga nĩ hingũrĩte na kũu andũ makaruta wĩra but you see mirutire ya wira na uria aruti ya wira matagikagirwo na kũu rĩ ĩrarorwo na hĩndĩ tũranagia atĩrĩrĩ nayo thirikari handũ ĩthondeke mawĩra gũkũ rĩ ĩroya andũ ĩgatwara nja no ndĩreciria atĩrĩ no tũthondeke mawĩra na gũkũ nĩ ndirikanaga Kibaki akiuga atĩrĩrĩ athiĩ diaspora akĩra andũ tondũ mũrĩ ogĩ na nĩ mwathomeire gũkũ nja mũkĩũhĩga mũkĩmenya maũndũ rĩ ũkai twake bũrũri akĩmaruta na nja amaruta na nja agĩcokagia hingo ciothe ũngĩkona atĩ andũ arĩa aingĩ marenda kuma bũrũri wao more ũguo nĩ kuga bũrũri wĩna thĩna andũ arĩa ogĩ nĩ kuma marauma thaa ici Saudia Qatar na kũrĩa kũngĩ nĩ gũthiĩ andũ marekate marathiĩ rĩu nĩkĩo andũ aya marathiĩ matekũmenya kũhana nĩkĩo andũ aya a Saudia rĩ ona magĩtwaragwo nginya nĩ thirikari na magĩtwaragwo nĩ agencies rĩ marathiĩ magekora me hatĩka-inĩ tondũ kũrĩa matwarirwo ti kũrĩa merĩirwo kana kũrĩa matwarirwo rĩ gũgathũka ta rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka exploited na kũrutithio wĩra ta bunda rĩ kũtuĩka atĩ kũrĩa wathiĩ rĩ angĩkorwo ũtwarĩtwo ũrute wĩra gwa Zack ũrĩkie wĩra ti ũhurũke ũgatwarwo gwa Kĩhumo Zack gwa gũtwarwo gwa Kĩhumo ũgona kasi na hĩndĩ ĩyo wĩ bũrũri wene nĩ bũrũri wene koguo ona gwĩtetera gwaku rĩ nĩ kũritũ na mũndũ e bũrũri wene rĩ no ahamwo na no ahinyĩrĩrio tondũ nginya ndarĩ na thauti na mũgũtwari thikĩrĩria mekoraga makĩruta wĩra up to 16 hours days without rest denied any days off and cut off from the outside world kwanyu ndũngĩaria
outside world nĩ kwanyu tondũ kĩrĩ Saudi rĩ thitha outside world ti kwanyu nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ kwaria ndũrĩ ofu na nĩ kũrĩ tarĩu ona ũngĩthiĩ entertainment industry na industry yothe ona gũkũ nĩ ũrĩ leave githĩ gũtirĩ thikũ mũndũ aheagwo mwaka rĩ ũgakĩrwo out of thikũ iria cia kũruta wĩra working days rĩ ũkaheo thikũ 21 cia gũkorwo wĩkĩ wĩ ofu ũkaheo angorwo nĩ paternity kana maternity ũkaheo sick off kana sick leave ũngĩkorwo nĩ warwara na maũndũ maya meho nĩ magũbatara marorwo nĩ tũmaricognize rĩu kũrĩa rĩ nĩ wakĩigua ũraruta wĩra ndũrĩ na ofu ũgacoka ũkoywo ũkaruta wĩra mathaa 16 thĩinĩ wa mathaa 24 rĩ nĩ kuga marĩa 8 tu no mauma namo magũkoma kũhũra nguo ciaku kwĩharĩria angĩkorwo nĩ ũrathoma angĩkorwo nĩ ũraria na andũ aingĩ mathaa macio matiganĩte nĩ marorwo ndĩrenda gũgũthure ngathĩti na hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ndĩroraga kũrĩa no tũkwaria tũthiĩ Daily Nation kidogo the enemy within tũgũrũ tũkĩaria ndeto ici cia mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji na twakiaria ũrĩa arakorirwo mũthenya wa ira akiuga tũtiharĩrĩirie na nĩ ndeto itakwenda tũmĩcokere na nĩgetha tũhutie ndeto ingĩ igĩrĩ cia haha atĩ Bruto Gachagua as allies abandon him kaya aratiganĩrio na nĩ ũkĩũĩ igoti rĩa hota kũmũfavor nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũthiaga ndũĩ na igoti no rĩrakĩmũbĩbire na nĩkĩo tũrauga Kindiki tũcokerie mbeca tondũ nĩ imposter Kindiki TDP tondũ ndathurirwo na process ĩragĩrĩ ndanatũra ngwĩraga na ngakwĩra wĩte mawakiri matwĩre atĩrĩrĩ government printer tondũ kũhingagwo thaa 11 rĩ no ũyũ wa publishaga gazette notices beyond that time process ĩrĩa yeheririe Gachagua ndĩarĩ njega ona ngorwo ndiĩtĩkanagia na Gachagua no process ĩrĩa yamweheririe ndĩarĩ njega na Gachagua niĩ ona twahĩtania nake rĩrĩ hĩndĩ ĩno athiĩ gũthomera mũnene wa bũrũri Uhuru mamũruma nginya akĩmanengera rũhiũ no mamũruma makamwembarrass mbere nginya ageni mokĩte no na kũrĩ o ũguo rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo through process teriko process teo na nĩkĩo ũrona igoti ona rĩo rĩenyewe nĩ rĩrona igoti rĩrĩ process ĩno rĩ nĩ yahĩtirio Mwiru ndagĩrĩirwo nĩ kwa point kũratuĩka rĩu royalist kana andũ arĩa maramũnyitaga mbaru ta mũndũ gwĩtũmĩre wa Maua wa kũrĩa maragwa rĩ na Ngũnjiri wa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Runyenjes Eric Mũchangi Embu Women Representative Njoki Njerũ na Kieni East Kieni MP Wainaina Cieni nĩ maroneka gũkorwo magĩcifti royalty yao kũrĩ President William Ruto tondũ rĩrĩ na nĩ gũthiaga by the way ona matiagĩrĩirwo nĩ kũmaka mwena ũyũ rĩ nĩ woyaga andũ arĩa me mwena ũrĩa nĩgetha magĩthake tondũ ĩno nĩ politics kabisa nĩ moyagwo ta rĩu ona hwaĩ ndamwĩrorera haha rĩ no ndĩraiguaga ũrĩa iraikio ũgakĩmenya ũyũ arorete na kũna ũyũ arorete na kũna. In a minute, can you talk about repressive regime thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard? Latest review, the UN irakorirwo kĩonania kana ĩgĩkũmithia mũno makĩria ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ mayo kana Ruto's administration over its use of retrogressive tactics including extrajudicial killings, abductions. Arerwo atĩrĩrĩ nĩ aroraga andũ nĩ ara-abduct andũ nĩ aragiria andũ kwaria toguo rĩu tũraria for the state na ũngĩririkana ira Pope nĩ aracemanirie na journalist Pope ũrĩa ũrathurirwo na arauga atĩrĩrĩ arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa journalism nĩ marekererio tondũ ĩno for the state yarĩ ya gũtetera Wanjikũ na ngwĩraga for the state yoimire rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa repression ĩno hĩndĩ ĩno ya French Revolution 1700s kwarĩ na kĩrathi kĩa mbere kĩarĩ kĩa andũ a kanitha acio matiarĩhaga igoti no nĩ marĩhagwo igoti rĩetagwo tithe 10% no ũngĩagire kũrĩha mekũgĩra mbũri yaku mendie
andå akerä marä nobles ä yo nä yo yarä the second estate the third estate yetagwo horoiporoi nä kira mundu nacio nä o marä haga igoti nä o mahinyagä rä rio guokire fourth estate nä getha ä tetere the third estate kwaga kå hinyä rä rio nä the first and the second å guo rä u nä guo tå rerwo haha Thaimoni rä Thaimoni nä aragä tå ramå hinyä rä ria tå tingä wä te må thenya Simon wa Simon akä mageithie nä akaga wega nä gå tå he ihinda ti ithuogä må no no nä atå heaga ihinda tå kagä tetera Wanjikå koguo tå må cokerie ngatho na akä geithä ka hamwe na må twä rå rä ri na timu yake yothe kwambä rä ria gå thiä å guo mageithä ke må no na nä marutaga wä ra mwega tondå tigane o ithuä tå tingä rä na må gambo nä matå thondeka nä tå gathakara wega må no asante sana geithania kå rä a gä kira wacoka thengio må no Asante sumana kijana mwalimu thini wa studio citu ni arititagirira mathamaki ithaa rihingite kwihika ndiramenya ngikiraria kiria kingi kana ni mundu rakiogokia mathaki do one ati tugwaka bururi tukiri hamwe ciganagira macako ni kweheranira twambe tunengererie no ni mwaro na nigetha atutemere cia uria tugukorwo tukiingira thiini wa kayo karuri rukavacia mitambo ngionia kijana mwalimu murango indagakiurira ikumbi-ini ni ngucoka ndugathi kuraihu no mbere nene twambe tunyitane no nsizi mwari wange ngai njega Orerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811 *631 #. Kwiragwo rwimbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkura tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see.